wa mahiũ gũkũ mũingĩ gũthogorana na mbica cia ũrĩmi kũrĩa ũruru wa mĩtĩ ya matunda na marigũ ĩrĩ kĩonereria gĩa thayũ ũrĩa hau kabere ũtonekaga gũkũ rĩrĩa ciĩko cia ũici wa mahiũ ciehĩrĩirie na gũtũma aingĩ gwĩthara na gũthama. So that we realize a long-lasting solution of security within this Kerio Valley. Kerio Valley is a very good place. Ũruru ũyũ na ũthaka wa gĩthaka gĩkĩ umanĩte na arĩa marĩ itoi na ngang'i cia ũici wa mahiũ kũgarũrĩra na gũcokia mĩcinga na oho rĩu makĩhũthĩka gũteithia thirikari kũgarũrĩra arĩa maregenyũkĩte. Tangu siku hiyo wamesaidia serikali yetu kwa kueneza mambo ya usalama, akaongea na wenzao, na nasikia mpaka leo hivi kuna vijana wengi wamesalamisha na wametoa hiyo silaha. So tunashukuru kwa hiyo hatua ya hao vijana. Ile kanisa yetu ndogo ilitupokea na kutusikiza kabisa, kufikisha na kutuombea hadi amani ikarejea hivi. Ningeomba serikali ipanue hiyo kanisa. Arthur Ruto Komen nĩ ũmwe warĩ mũtongoria wa batoni ya aici a mahiũ rĩu akĩhota kwĩyumĩria na kũgana ng'ano cia mbara anarũithia na irema mwĩrĩ-inĩ wake na cia gĩikaro gĩake ikĩheana rũgano makĩria. Nikajaribu kupiga mwingine manyama yakimbia hivi akarudi. Niliweza kupiga risasi 8 hapa. Nikahakikisha wenzangu wameenda. Alafu nikakata, nikaingia ndichi hapo, nikafuata kuteremka hii mto. Zangu niko najaribu kukimbia, marisasi tupu. Hizi zote ilikuwa risasi tu. Mimi sasa nimeamua niachane na walivu. Maamua nikae nikichunga tu ndizi yangu, papai, pamoja na familia yangu na hata pia msinga yangu. Nienjoy tu na life yangu ya kwangu bila kutafutwa. Kuma rĩrĩa thirikari yaheanire mũkana kũrĩ aici a mahiũ na kwĩhĩtĩra arĩa marĩ na mĩcinga mũgarũ na watho, noguo amwe monire marũrũ ma thirikari na ĩmwe kwa ĩmwe magĩkinyũkia makinya ma gũcokia mĩcinga na rithathi iria mahithaga gĩthaka na kũgerera kũrĩ kanitha arĩa marĩ njangiri na mĩkora makĩiguithanio na mũingĩ na kũgarũrĩra mũtũrĩre wao. Hapo tukaamua sasa kuliko hii kifo, si hata Mungu anaweza tusikia kweli, serikali watusikie tupeane hii silaha zote, cause chanzo ya kila kitu ni bunduki. Tukakuja Chesongo tukasalimisha Chesongo silaha yetu tukiwa watatu. Ruto ashapeana yake, lakini tulikuja wawili na yetu. Ruto akatufuata tukiwa watatu. Mpaka hapo tukaomba Mungu msamaha, twende tuwaongoleshe mandugu zetu wasije wakapata hasara kama hizi, ndio isiwe ikileta tena bala ingine. Rĩu arĩa marĩ oragani magĩtuĩka arĩmi njorua na kuma kũrĩ ũteithio wa thirikari na honge ingĩ itarĩ cia thirikari, rĩu matuĩkĩte arĩmi a mĩtĩ ya matunda kũrĩa mahingũrĩirwo kĩganda gĩa kũhiha ngogoyo na gũthondeka juici ya maembe marĩa mareka wega mũno gũkũ, kuona rĩera rĩa gũkũ nĩrĩtĩkĩrĩte ũrĩmi ta ũyũ wa matunda mĩthemba ngũrani na ũrĩithia wa njũkĩ. Now we have complete mango value chain in this region of Elgeyo Marakwet, specifically in Dowat, which is known for mango productions. So our concern is to grow, because of these insecurity issues has been restored. Farmers now are positive to plant more trees in this region, being our main cash crop here. Kuma thayũ wacokereria, thirikari nĩ ĩhotete gwaka mabarabara merũ ta ĩno ya kuma Kiragat Tot Chesagon gũthiĩ Tot Korupasi, gwakwo gwa cukuru na gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ingĩ, na oho mũingĩ gũkinyĩrio maĩ matheru nginya mĩciĩ-inĩ kwao. Even those people who fled away due to insecurity issues long time have so far returned to their workstations, and we expect the same to continue
for a very lengthy period of time. And in fact, we are working to see that the situation of security remains permanent within Kerio Valley. Riu Kerio Valley iria ya ira tio ya umuthi na mwihoko wa kumigarura niguo rucio rutuike rwega kuri umuthi no uratwarithio na mbere, thirikari igithie na mbere gukinyiria aikari a guku ciiraniro ciayo niguo areithia matumberie mahiu mao, arimi marime, nao ahuri biacara mathukume na bururi uyu uhinguke na kunyitanira na icigo iria ingi hari kugaragaria kuguru kwa utonga wa bururi. Watulindia amani Pokot na Marakwet katika bonde la Kerio, ndio tupate kuchunga ng'ombe kama hii tukiwa pamoja. Hiyo itakuwa ni nzuri. Vitu kidogo kidogo, hata mbegu ya kurudi kwa shamba. Kama kuna wale wafugaji tunaona walipoteza hata watu yao, wanunuliwe hata ng'ombe moja moja, wapangusie machozi, at least watu wataishi mzuri. Handu-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mpaka mandizi iko